Kiharu constituency. Thutha wa ndũgamano ya ihinda gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na arutani a natharĩ ĩgiĩ gũtinio kwa mĩcara yao ĩrĩa merĩga kuongererwo mwaka mũhĩtũku, rĩu no mahũmũke thutha wa igoti kũruta watho marĩhwo mbeca ciao. Makĩaria mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, MCAs bunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga maugĩte itua rĩrĩ rĩarũgamirio nĩ kamĩtĩ ya kũmũrĩka mĩcara ya SRC, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie arutani aya kwaga kũrĩhwo mbeca iria mongereirwo. Tondũ mbeca ciothe cia aruti a wĩra a thirikari ya Kirinyaga ikoragwo department ya economic planning and finance, na koguo ndĩrenda gwĩkĩra ũira atĩ mbeca cia arutani othe ICD iriho. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget Geoffrey Mũrĩmi Gakuru augĩte mbeca cia arutani aya nĩ cigĩtwo keheri-inĩ na mweri-inĩ ũyũ nĩ megũkorwo makĩamũkĩra nyongera yao ya mĩcara. Arutani ICD mũtikamake, gavana witũ ani mũmbi wa igũrũ, mbeca cianyu iriho, no tondũ onake no nginya arũmĩrĩre watho, nĩkĩo arũmĩrĩire watho, na rĩu tondũ narĩo igoti nĩrĩo supreme ya gũtua cira na nĩratuire cira uko gutire mundu ungi gucokia appeal ithuĩ service iyo ya arutani ya ICD mĩcara yothe nĩ mekuona. Mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ no Daniel Mũrĩithi Kĩbĩnga nĩokĩrĩire kamĩtĩ ya SRC nĩ ũndũ wa kũrũgamia mĩcara ya arutani aya, akiuga kamĩtĩ ĩno nĩ ĩriganĩirwo nĩ wĩra wayo. Nĩ ũndũ wa aibu wa kuga mwarimũ ũrĩa akũrutĩte kwa kũraya thĩinĩ wa gĩthomo akorwo akĩrĩhwo peanut, na mũndũ ũrĩa nake ekũra igũrũ arĩhwo millions of money against ũrĩa ũrathomithia na ũraruta wĩra mũritũ thĩinĩ wa Kenya. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo bunge-inĩ no Charles Nyamu augĩte nĩ megũkorwo magĩthingata maũndũ ma arutani a natharĩ nĩ marorwo na njĩra njega, kuona makoretwo makĩamũkĩra mĩcara ya igoto. No SRC ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na gũtũgia, o ĩrĩa ĩkoretwo na gĩtũgio na ithuĩ, ĩrĩa ĩtaramenya wĩra wao, nĩ arĩkũ mabatiĩ kuongwa mũcara thĩinĩ wa Kenya, nĩ arĩkũ mabatiĩ kũgwĩthĩrio mũcara thĩinĩ wa Kenya, ona nĩ arĩkũ mũcara wao ũtabatiĩ kũbutwa thĩinĩ wa Kenya. Nĩo marakoretwo makĩmagia, nĩo marakoretwo makĩgia arutani aitũ ma ICD, no tũrenda kũmamenyithia kuma mweri ũyũ mĩcara yao nĩ gũcoka nomo ũrĩa ĩrakoretwo mbere. Gũkĩrĩ ũguo MCAs aya nĩ mendekithĩtie arutani a makorwo makĩrĩhwo mbeca cia mĩeri ĩrĩa matararĩhĩtwo nyongerera yao. Tondũ matiraregete wĩra ona hĩndĩ ĩyo mararĩ igoti-inĩ, arutani aitũ nĩ marutĩte wĩra mwega na matiraregete wĩra, koguo no gĩkohe mweri matirĩirio mbeca nĩtũgũikara thĩ na tuone ona cio nĩ mekũrĩhwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.